Hema-inĩ no ĩrĩa ĩrĩ nja wa igoti rĩa Nyĩrĩ nĩho mĩhang'o ya gũthomithia mũingĩ wa gũkũ makĩria ũrĩa ũrĩ na maciira ma mĩgũnda, bata wa kũiyũkia ũiguano ta njĩra ĩmwe ya kũnina thabarĩ ciao cia igoti-inĩ. Kũringana na igoti rĩa mĩgũnda na marĩa matũrigicĩirie gũkũ, o mwaka kwandĩkithagio maciira gatagatĩ ka 400 na 800, maciira marĩa macokaga gũtũũra igoti-inĩ metereire gũgatuithanio. Like now, we are in July issuing dates. There are some courts which are already in January. So compared to being given a date in January and giving your matter to mediation to be resolved within 60 days, which one is better? Mũcirithania mũnene wa igoti rĩa mĩgũnda kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ Sandra Kosgei arauga ũiguano nĩ njĩra ya naihenya ya gwetha kĩhonia kĩa maciira maingĩ marĩa marĩ igoti-inĩ rĩrĩ, ĩndĩ mũingĩ ndũrĩ ũrataũkwo nĩ hinya wa igoti rĩa ũiguano harĩ gũtuithania ngucanio ici. I'm imagining where there is a dispute on ownership, where the issue of ownership has not been resolved like for 25 years. Something, if it had been resolved within the 60 days, there are so many things this party could have done with that title. Ona kũrĩ o ũguo, kĩũria kĩa arĩa maracirithania gwĩtĩkania atĩ ciira wao nĩ ũgũtuithanio na kĩhooto nĩ igoti rĩrĩ rĩrĩa rĩkinyanagĩria itua thĩinĩ wa thikũ 60 nĩ kĩremithia kĩmwe kĩrĩa kĩgũmĩire mũtaratara ũyũ. Mũcirithania Kosgei akiuga hatarĩ na ũiguano wa mĩena yerĩ ciira ũyũ gũtuithanio na njĩra ĩno, ciira ũcio ũthingataga mũtaratara wa igoti nginya rĩrĩa ũkarĩka. The trend so far, if I give an example of the Chief Magistrate's Court, so far we have 78% clearance rates of matters, and those ones have been done by the mediators. So it is easing the magistrates with so much work, and if this one could be done in the Environment and Land Court, I think we will go far. Igoti rĩrĩ rĩthiĩte na mbere kuuga rĩtanyĩte kũnyihia mũrigo wa maciira ma mĩgũnda na gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ igana. Aikari mangĩtĩkĩra kũiyũkia mũtaratara ũyũ kuona ndũrĩ na ngarama ĩrĩ igũrũ na iguithania marĩhagwo nĩ rũhonge rwa igoti. Nĩ ikinya rĩgwetetwo kũnyita itemi inene harĩ gũkinyanĩria kĩhooto kĩa naihenya na oho gũteithĩrĩria rũhonge rwa igoti kũnyihia mũhatĩkano wa maciira ma gĩkĩro gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma igoti-inĩ rĩa Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi.